good kajikirira manyamu macio mariku ati ndari ogeka zoom ta DJ aya basi twende sasa muthikiriria wa Inooro FM karibu sana guku kwa Inooro FM nijitego kairetu gakenia thauti ni ora ndwe ndiwe kinya kugabu aya jokere jitego kairetu gakenia na jititwo ni Jomo wa Nyathira eno gikorwo in love no jite bobo giokira de mori angikoni urenda kundumira besa jita Naomi etago kairetu ona riu no menya ni gioka Nairobi ri utarajira hivi heka ndo agamba ndaigua kana ni kurara we na Joy na wakarinde mwi same WhatsApp group mutikiuga bu haya bu by the tutingihota hapana I see a soprano ni heu andu aturie kure cia hiriire I know you know make no cia thi hata karibu sana tena Nairobi asante sana we guko niko kwa Inooro FM I tell you madira kwiro alafu ri ndacoka ndaririkana atiriri ndite FU na njikarire giti kia my friend kiuti giake kiu ni giakwa we wi giakwa we niwe wikara bas we wikarire giti giakwa na ndikaikarira kia Joy riu ni ndakena to ni nguiguaga riri ndina cira kaingi cirithio njurio ni andu ati ugaga Joy ni murata waku na senduka uguo wathi waikarira giti giake roragia ngiumite ndiraririkanaga story karia ka ngai na Saitani ukawegega tukawegega moranirie ki njigua ngai agicema uguo ri Saitani agikarira giti Saitani urigana athomire gutuka Saitani ari kiria ari muraika wa ngai yes yeah true ari muraika na ari muini no uradema ona ni uguo gwiciritie riu Joy ni ngai na ni ndoka ni ngai we to ni dikire muini riu na Joy usagure no we mwena ucio ngi tondu nyumukire ini no agikorwo ngai ni endete wini ri onake ni muini ni kurita yaritaite ni obligation ni toria riu ri no ndiciragia atiriri andu aya tondu kwirikanaga ni athuri eri we wita Jomo ngurie kiuria uri mami niki athuri matihitanagia muno airetu ni mahitanagia that is true ginya ona na lipstick ona maitho no tanjira muthuri makihitania na muthuri mwenzake ari thina ukoragwo wiha haya athuri eri makirua kana makihingicana maikorwo itha ni ariu mahingicanira njohi-ini kana hihi kindu kingi gituma arume eri mahingicane ni gathiri umwe ndaenda kuriha thiri uri ungi ucio ngiri ungituma arume marwe na mareke kwaraniria ni muhiki muhiki kana korora mutumia tugakerie story yo korora mutumia na ritho riaje niki tondu ndiciragia muraikana ngai ri niki gituma maruwe na ni athuri ri noigua Saitani ahororirwo kuri oguo akirwo ikaragera kuri kianda kona we ana mecira mu wira ukahia asa ukahia no mawoni na riu ri ngikiuga ni thengio muno ni kunyita guku kwa Inooro FM ugeni kabibi girl na ngeithie Joy haria ri tigana nake ugithie rotire hindi ugithie ikara kwa mundu nyumba mwina murume ucoke tinde kimugathiriria we ni urathire ni njurite kana we urite niwe urite so I kono urite ri atindo kimuririkana wake ndike maundu maria akoragwo agika haiya yes you should check that application to assume ni kihiko riwe mutumia wa mbere giko gikihiko ndiramenya turanguji turia muhuthagira mimi hata sikumfukuza yandi alijitoa hata sikumwambia aende amuthikiria ni oe we ni we nyakiambi na Kenya kiamburi ri ya kiambure agetotorai akoga bibi unaona mimi siwezi kuwa kai hata nilikuwa nasikia kikutusi kwa on air mimi hata kwambia ati usonge huko hebu nikukaribie kama mimi kama itu tukwanagiriria we you know wetanya kiamburi ri kana wi muhikiri ufutie gwika double ya uria marekagwo ni mundu ucio ngi no na ikonera guhagiriria kwaguhiria bio yes icon ara kuruma
Ugagicenjia ukauga ni ndire kurumaga ana icio na ngioka tauni ri ndakena muno tondu ndinora ni we jomo ndokire we wokire Nairobi mwaka uriku akioro kimwe urauga kioro kimwe na nie hindi yo niyo ATM ciacikaga ndeciragia ni tu washroom ndariga gwatiriri ngiuma haria Kenya National Theatre na andu me maendeleo mundu arara raini athie tuoro turia ni nyona atari kuri ho turi hago arabuka ndio karigo ndiriri kagu kwana atia athuri na atumia marathie kioro kimwe bas undu cio wandigithagia muno by the honestly ndiamenyaga icio ni cia gwika atia cia kuruta thendi ugathie wakora marite na ni atheru riu endo ngiara tondu wa mbere kurigana urio pararite ino ni ngiuma gwitu Nyandarua nini ndakoragwo ndi head girl wa school secondary ndaugaga ni kwaga ororie andu a Silibwet secondary ni kwaga kwagite mundu ungi right asa riu iyo ni thingi tondu riu ngikinya Nairobi ri ndanungaga ndogo na ndirakwira character ya ndahurirwo ni kurikana na ginya githungu ni uthomaga syllabus ya I think igitagwo syllabus kana iri thomagwo gicagire ticio cia Nairobi no cio no anga kuria ni tanyitaga to ni thungu ndioi maana githungu gya tene twathomaga na kiria ni hindi twataga kuria twakoragwo na Kenya National Theatre ndiha Alliance Française I know director akiuga atiriri show ikianjiriria ri no flashing no flashing na ningiuga okay othe tukiuga okay uti ugi flash riu ni show ikianjia wega ni ndikana ni rari uria wa uria brother yake akorwo wa kiria wa mithako niwe wanjagia show na riu tondu twaingiraga scene 1 igithira na nyimbo na ni ndíretigira ri ngiuga reke thie kahinda dute guoya no nginya go stage flight na riu tondu riu kioro ri ni githeru ni withamba moko ni wikaga atia ni ngigithie na ngigiita mai ma Nairobi uria mekaga keigua do the stage magua karo tondu kioro kiari hakuhi na stage ni nda flash ni kwagamba innocently ni ndio ego flash ni gwikate no flashing na ndetikira na nikio kwiragwo atiri ungirigwo ni undu ritiga gwitigira no menya ndiradil na andu mathomete andu anene na ni uretua we msanii we actor mwega na we wagicagi bado vile ndirakwira ndanegenirio ndaconokire ngirwo nginya ngiheo karitwa ga karoho wewe ni karoho wa gicagi umekuja na roho mbaya riu ngimera niire ni ndo ndeciragia guita mai kioro itigu flash ongiurio tere wiciragia ni gwika atia you guys it's just cleaning the na manyerete ara tukurira gicagi temenyerete kwata kioro na mu ni na ndonaga ni ndakinya Nairobi tumai twi haushua ugethamba moko ni ndamecire riu audience umenye ni maigua riu lali ekire wega agitheki andu kimera makiuga show ino ina meidi thini wayo eri party ya show yari party ya show taleo tena gakeria kairetu gutire mundu tari experience yake agicagi by the kuma gicagi guka Nairobi gutire mundu tari toru niire ni na ndu agicagi bado vile nikiri wa Nairobi ati uguo na gutu turi arimi turi arimi turi makaido ciothe riu ndakoretwo ndu magutwara ndania anyanya githunguri thoko no gukinya Nairobi ugu ndakinya stage ugu yakuriru andu a Nairobi dia makora ku National Theatre riu aria athomu a group of schools akina Tashi Mitambo nusia kuna nuka kachumbari tikiruta umeta mugunda gutwara ndania na ndina mawe kwa jadu amenyete horo wa tu perfume no he tu perfume na to ciringi 50 ana kadha ici njui riu atukanagia ndania na gathithino perfume ni show off na mundu agicagire magego makome matheru wakinya tauni kwani wewe na wewe twende kazi Katemba Jomo Wanyathira Gereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twira
ninda toire jukaga kwanyu ukaditia chagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru ndakwendire kimenyaga ni uru tondu na ndikirimo ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwendire ngimenyaga ni uru tondu na ndikirimo ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko nduragahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo nduragahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ya Katempa. The only artist in Kenya ainaga urban music. Atirone Neigi. Nigo gugwirie niki. Among the best. Among the best are mainaga na baithia kwamirire hau. In fact kwe hinde tugaga atiriri Katempa ni araina cia urban aigua andu magoire na mugithi guthii atia. That guy anajijua buana. Nginya kamenyaga riri area yaku na stronghold yaku tiri gikoro ndi githungu kidogo kuna makosa kidogo inafanyika hapa. Si makosa ugo tumbetwo riu ndio na tuliega toria andu agikomba matongoretio ni Nyasaimo na Devi na Moas aciona kupageini ungigiria githungu ni wathukia ni muorano koguo rimwe ri ona githomo no ta talent ni background ni ndagithoma ni ona ndakiumire by the way kenjarie ma mitambo-ini ni languages ndari mundu mwega muno ndaskoaga wega ona ndaumire na B twahanana mwalimu wako etagwo Mr. tumefanana kwa hilo atwiraga atiriri ndio you are not chicks, you are not going to be called chicks no riu hindio titatha ici uguo kabibari mundu shangi anyini ya chicks one tuli alika jomo nao edo atero no athomire Gikuyu ni ndagithomire class 1 Gikuyu class 1 peke yake Kamau aratwarithia mugara utire kindu thake tikaruba kwa twathiaga mami nafa twathomire ibuku letagwo wirute guthoma amithomere ya Gikuyu ari ga TKK by the way hihi
hihi inine iheu moko makomo asegere itete kai one segere heitete oyo ni tawa wa kahara tiriko wathomire audiraririkana no riri Mr Kamau na Mrs Kamau riri Gikuyu Mr arira Githungu letagwo read with us ni kuhingicania ithe na Githungu Gikuyu ri Githungu to githomaga na Gikuyu mwalimu akandika hau ugai ino ni tibu nduga ino ni Githungu lesson ya Githungu no ni uronio ino ni tibu na Gikuyu itagwo metha ugai metha ugai metha na Githungu igetwo tibu ukiganyita riu ungika tunga sentence na tibu riu no ko classics uthiete na ku muno na 8 na ku guo no ni ndanyuire iria ria nyayo ri tunyuite ati mekunya no iria riu ria reke twaragie ma iria riu ria na sama ritiari na ndawa tondu ati kwisi ni riri ciheane murimi woma reke ndige kwaria ciarimi no kwaria ma iria riu ria so natural and so sweet ndugicompare na ria thaa ici reke twarie ma ndi twarugagira muno kana ng'ombe ciake itwikire cire chaos to mirire ana ng'ombe cia tene cia gutari ng'ombe nyingi cia zero grazing ile tugathie weekend ino rucio tondu ndi Murang'a kure kiria-ini ri hena muthuri wetagwo Samburu aranjitire etagwo Samburu wa kuria Field View ni ngamwira anjethere iria ria ng'ombe ria kwao ndiri same ng'ombe njururi ndukanagure ng'ombe iria cia kuhingirwo iria kwenda tiganu ng'ombe ng'ombe to ng'ombe ni kuri ng'ombe cia free range iria irekagiririo kuu ikorura itukuria minyore kiminyore au mukuni habanirwo ni thirikari so kwaje iriaga balance diet icio ng'ombe cia kurura ni ng'ombe hari rarira ri ni hothia na gati kumikamira hau igathia wira na mbere kuria mabebe na ni umiguire njoku wamikamira oro hau ni gukuruta kario weka matamata kidogo ndihana ici ingi cituru cia zero grazing tondu cia zero ni ki nacio cia zero ina meriaga kiria rareherwo anike musabagia erege ni akuyethera andike gutire ni gwikorwo ati riu mugunda wanyu no 40 by 20 asaka buga ati ni mwika free range asaka mugunda wanyiha ni gurumukiraga kindu itagwo zero grazing wakora kamugunda kanyu no kanyinyi na ka baba wanyu na mamu wanyu ri baba na inokaga muno akainoka kugo muri atukitie gukanyu okoinuka kumuria ingi ndo kamugunda kau ri riu niko muganite we so wanyu guka wanyu we na wagire kuhika urio hau na kihi giaku na ki brother na kio ikarehe atumia tathatu ugakora ng'ombe no mwenda kurima ri nona kiugo na magego yakwa kiriganitie na nyumba wakora riu muharati muharati bedroom kwa baba wanyu kamo mukamo wegwa ciana na yaruruma yani ya mwaki ugakana irani akahoria tawa baithe ni watu madecirie riri baithe ijomo polisi ciururaga guku kambiri na ndiracokire kuona ni ciui kwao polisi zikosi ciao to cia mundu aji sasa no ni ndereirwo Nyandaro kuri murumangu ati uririmite tamburi tangana tangodu no ng'ondu cia thikũ ici ri especially polisi cia Gikuyu ri ukoraga cie marigiti ni iraria ikemathira uguo rauga na no cirĩinuka na itihitagia na iticeragirwo tatwire what the secret kengurie we taru urereirwo ku Nyandaro ora kuga no thie ndikore moko inoka kwanyu kire moko inoka ino ni mburi na nigio irago ekira na irwo ikurire ku kayore kio ndu ito nginya kore kwendagio bangi okay na isi aria tuigua nguthima ri gakuia mburi cio niki kana mburi cio kana cio jisi gako ni mburi muthenya utuko ni undu ungi tondu kamo nginya kwina ng'aragu ndikamago uria iragwo ati gukamirwo werũ-ini iyo ndungihutia taru njiriga gucemania na ingi kamwe ni kaunĩkire kũgũrũ karathiga Gĩkũrũ karetererwo nĩ iria ingĩ gakuo nĩ mburi twende mburi no ta family niguthie no sawai niguthie kurio mutigire ku mwana no sunĩkire kũgũrũ atigirwo undu uria ni undigithagia no nyende mundu anjire kana mundu wi mburi ta icio town how come si twaraga na igecokia nicio kwĩ mathira nicio mtaa ona
na citigagira ngari ithikioi na taru we gwitu ungiigua ngari na hindi ona hatire na space hau uguo ri wonaga mburi urite ihenya na ng'ombe gukona ni irakwira reke nyambe hituke ikurire kuku ni ati undu ito cia matura mau siri nini na no ni kuri ginya iria ru honoku ni ukora koko hena kesa ni iraregera hau kesa ini ona kirafu Rusia ukoraga zubaite nona haria kwa sababu akegi Ruyo nere tari ni buri family asa wamenya ati kegi ona ngigera kakuo gakukehera dia gakegi no me abota botie turafu twakegi ora tuoi nikitu kona curtain ko yariri ti curtain ni bathia kuri tigani wa bathia na curtain tanyitane ha na bathia no ri ndihuragwo akihurwo ni kina mwedia koragwo busy iyo ni identity akondo kuliko na bathia ru haria kienda no nginya ikirwo kacuva kena tumae ndu akaruhuho yeah exactly runa burire tai honoku ri ria deu ni ona aigiria mutwe gakatini kahuria kahuburi gakatini na hea kamenya ni akiburaki na siria honoku si haria kesa-ini na itigetigana no ikumweterera ngiena tari honoku no igwetererwo ni aria honoku mainukanie na githie githomagirwo rutige njohi ithe wa mburi by the way ni family andu acio ni andu taru dire twirika kuraga nyenje tukiuga atiriri nyumba no korwo manyenje ici cirera na turia twiranaga kana riria gukoragwo na thina wa Africa kana kundu kukina bara kuru itu kwina bomu mama no ko turaga ciumbe cia ngai family sikoria twa na riu nduika nyumba ina nyenje that's a family no nginyo ate witagwo queen figure fumigation exactly riu ngoria ngai no ko mama ngai maici cirera no ria ciuragirwo twakona cira matuini ni tworaga andu mutiume mena guko maronanaga ino ni ya mai ya mututu by then wa menya nyenje thiko ici ciuraga ni mututu ni cirathi cikia upgrade system ni irathi kanyo immune ciathi na ku kanyo immune igethesa itagathe cindano no nigi makorogi uruga ri family icio nginya joka joka cianda ikirogwo na family sinaru fafa wa joka na ciana ciao na joka iria runguru fio acucu wao unona tundu mundu nyuaga tondu joka iro kuri o iria honoku na itari honoku ri nuciranaga ru okoni wa mundu agikombe ameria gikombe ikirana wai mutiharia ciana mutigacone ha mutiharia coco cio wa joka coco wa joka anyo ni akurio ona kenda ena dawa mutigacone woi icio dawa heria ciana ha basa wanyo kayogati ciana niko riria ciko cikiruruma cigakinya nginya ni irurumire niki guthia na mbere ti bara asanta jitagwo jo mwanya thirari na ni ngetokaire tu gakenia tafadhali yako ihuria tunyaci hada wega thaa 10 cithi nyanya ka tukideka cigana ndagika cigana mwathani ithabu ni ngota ha ngai kigitha na ati takia bomb du thaa nyanya ka tukia ndagika thaa nyanya reke njuge ni thaa nyanya ndagika 47 ugu ni kuni thaa kende tigiti ndeka cigana 47 minus 60 31 waji got 31 wina ma ni asa you're fired afutu tadi gai ende 10 na kiria kurora thaa tu 12 kurora mia thaa ni korogwo interview 13 thaa korogwo interview gai dikuonete haya basi thaa ici ni thaa inyanya ka tukideka ni 48 ugu ni kuonia thaa kende tigiti ndagika na ndagwa ithabu ringi da anyway ni ona mathabu ndioi awe bye yeah mami no igane maoro monde ise ingera ciande wakana niwe majano rire akenjera maoro wajeni kau kariga kwa waikarorina mandago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa jeni guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu
yore kimakia karuruta nyanya iganjoro sine na mayure irotogoro thiboti maitho magiredi tumiro motwega kamwere kaigana neirie githio thakane magambo Dogo thandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Dogo thandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Samburu Jamba ya wira Inandalimbia miruru naliro rasio atoyaga aliterwa na kiatatu alialia ndi wakana akilia sia beja saimo watuas ona musai na sia kukana gitiga ni thank you muno kia mami Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Jagu Wareka Nwanyonera modizman Motumio yo mokoro kutaga ni irieta waruhiti Kerumida una mogiro wa odhiri manjerwa siaku Ainetwa kuothe Yango kenya rome Wahukia rusiaro Na karia maga kwelisa kagatura na maithori Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Kijo wa Majex Ona Antori Musiari Nukamwiri ondo Modoni motumia mwega na mane wa muthuri umwe Oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwa kutinga na wairegi Ona muthungu okuhiha ngogoyo Susu ari na riritawe na riu ni wagithirire Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Dogo thandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Muthenya wa Jumaa ni weekend starter Saimo Wachivas Yeah mami Watching Brakas Baila Carito Igwe Aya basi, thank you so much. Ushitago fauru wa jeni ruburu horu muno makireta go mushakwe na ruro tukinyiria wega thaa inyanya kaitu kia dakika 50 na igere yogereti muno makiria ndigi makiri mitambo ini. Thank you. Aria makiri live mwena wa kidu gitwo Facebook page ya Inoro ta mundu gitwo wangare machine kugeithia muno Joki wa Karisha rajira kaitu akenia henio ne jama fiyo ni gakorwo ni joy onyikithe mechanic ne kugeithia rake Joki wa Karisha rori kagenyi mari Godfrey muteti mamake Jaden Mary Cyrus na aige muno ta babake Gift rajira jamu tuko pamoja tena sana Steve wa Jema Senior na sisi muthomi Masikarioki amesalimia tena sana kwa tuthie wega ta wega aruga ati nituhanaine nawe tiga demo hard sam gukira aligithania hard sam na beauty no kwiririo ngiriu aruga ni ana muthuri karo kwiririe kuko na muiritu niwe Nani kwiririe kwa na mudurume ni sawa ni ndetikira togwiraga atiriri masingo mathalu makome both athuri na atumia tiraro ati usingo matha ati responsibility no ungituika responsibility na njire ori nginya physically ni uhana gato ni ari wa physically tiga ko yara disclaimer ndio ro amugambo
In fact yona ndo igire mahura thimu makauga atiriri ucio ni kairitu gakenia meraini ni ndwana mugabo sawe negere mwene thimu kamera ni kairitu gakenia kauga tareke hanini akarenga ngamenyo ucio kanetikia ona aria mataratu na live ri marakiga ni arumere me studio. So kama nataka kusema sauti yangu sio sexy. Asanta. Ukijuria ru nyanya thake ndetitie kigwini. Isitiko kuriria ha tondu ramenya tigitinde kaitha tutu nini kuriria hari hari. By the way no amenya ningi uka Nairobi Jomo. Yes. Ndaugite no mundu ni athondekaga to dream twake. Tamakadandikite gatuika radio presenter. And here you are. In fact, you're hired. You're hired. And then you fire me. The next 1 hour. Dia kufire. Wewe wako. Umenye gothie nyandike hari go ibuku-ini. Ngene ndatwikire radio presenter one afternoon. Yes. Na nigetha yoneke serious iri ngamiga into seconds. Ai. Ando agutara mathame utari member second. Juge ndatwikire radio presenter. Yes. 2 hours ni second tasigana ugo. Ni nyingi we. Ta video nyingi. Thengio ni gutuma njuke guku. Asante wega. Ndona nginya Benjamin Wangari ndidamuona live. Yeah, no, sio Benjamin Wangari. Ucio ni senior. Ni senior. Senior council wa guku. Na njuiria ugire. Iru weri. Weru aigaga ikaraga ugu. Samson. Esa wa. Ugu na no hitukagia marwa madu aria aenda kwandikwo. Arabure ndakera ri kuona Fidelis wangu. Asante wega. No Fidelis wangu. Kairitu gathaka. Ni crush wakwa guku. Sawa basi. Na because tu crashagira mundu ukamcrashina na mwasamania WhatsApp kwa mwana namba mwasamania WhatsApp hwaini rucio kahika by the way utikora na horo wa courtship aya tita tenne fumu wa mweli umwe kana wiki igire mugatigana watuika qualify gutuika X kogo adathi ko icio othe ri we are koturia nini we are future exes. Titatene. Hapana. Tene maundu mari maritu. No. Tondu umenye kuona mundu no aikaraga muno. Yes. Especially rutuge itura ria nyune kuraihu. Mundu ucio no muonane after 1 month. Exactly. Na ni sad. Riria kwina thoko. Okoni kana koni thia kanitha. Na wathi kanitha ri umenye no ukorwo wina ciari restrictive. Yes. Koguo kiuma kanitha uguo ni kuhunduka na muci. I know. Kwanja kanitha ri korwo riri ati kambi haria na kanitha ndikinyite kambi. Ino ndu kuona kambi. Ni kuga kuria wacerewo umako. Riu na kindu gia tuunaga ri ni tumarua. That's true. Itu tuli andu amarwa. Na kanikio ndacereirwo kuhikania. Kai, dia Jomo. Ndacereirwo kuhikania tondu arangi magito makiandika marwa ri makiandikira magero ma marwa ri ni ndare wa gutumwo ndware. We hana ka brother karega itukani. Ndira chance ya kwandikira wakwa. Yo gatumagu. No ruri tondu ni nyona githungu giki ni kia ndituheire ri. Agiko ngwandika marwa ngicirambaga ri. Mundu cio ni kunyita uri ndirauga. Bagicora kwa ngoro. Oca ngoro. Na miguu ku thecengite. Mundu akamenya ni arendo. Okorwo ni gutigana ugacora ngoro no kamiatura meri. Ukamenya. Kamiatura meri na hagekera ru to blood. Ukamenya ru ni ara bleed. Ni heart break. Mundu andika tu marwa kahura ginya ka perfume. By the way, na gafisha gaku gaikia hau. Akuone. Ha iguru kandika smile before you open. Rukwanja wathoma warikia mawira maku gakamo karugira andu gathi uriri no gekunikanĩria nigetha in case mundu muciari ndagakorwo ugithoma urekunikanĩria ucoke wone na kire muonaga na tawa kana kanyuma ri kwali thitima gwitu ni tuona na sora ndimwana gitoko na wanyona ni gwitu ndituaga gwitu kwali na sola kwa werwa buciri tani uri uririria hau boy fanyedagia nyama ni nyama mwali na sola kwenda uria tere ediria nyama akia kundigiria nyama katakirehaga takire nyama muci bana itu mwali kira sora to ni ndari ya the Sunday for free mitura tapigwa maya ngai mahu ni ndari ya by the way ndoka Nairobi ri akane muturiro wa garuruka iria wari tona riu tuguthiaga tiriri nona iria wari rio nini ni uciagaga ukuru-ini niko kwira gukaba kwanjia uru rikie wega riu toka waku wothe wahuthurire wi mwana responsibility mwathani Jehova Ngai no ona ni ndathondekire foundation oriku taruo no korwo ndiri nyama nyingi hindi riri baba ingikuona no wandikirwo kiria but anyway gwiciragia atiri inyu mwakiriega
ithuĩ tawa no nginya kwakorwo na andũ a kũhura first born no wahuraga ngirathi ya tawa tio mũndũ wothe acha nĩ ũrĩa wĩ kĩabu tarĩu we ũngĩoragire ciothe we nĩ first born no na nĩ first born saduri character cia first born o nemwe we uhana na gũkũ thĩ no na imara magiciaragwo from that nĩ first born tũtũrĩ atatũ nĩ mũkũrũ nĩ ndoretwo igũrũ gahonokia mũciĩ witũ kai mena thĩna witũ nginya tawa witũ nĩ wakũraga rĩ no akĩragwo grilo ona grilo ya wambe tawa twaya tũngĩtwa nĩ meshi wa ĩyo nĩ ile ya ngũkũ ta ngirathie karĩrwo no na mwara itonga ngai tawa ngirathi nĩ itonga ũcio wakĩrĩ wa metha-inĩ ũkĩrĩ karabai kariko kũrĩa arĩa marĩ atongu mũno rĩ makoragwo na ũrĩa wa pressure ũrĩa wa pressure wahuhagĩrwo ũguo wĩna na ndũngĩahutirie kanyamũ karĩa karĩ karutambe nĩ gaitĩka nĩ ũru rĩu cube rĩu wonaga naki cube ĩyo tawa ũcio ũgathiĩ ũnyitĩte ahũrũ mwanyita karabai kanyita karabai haha no gakariĩra haha mbere nĩũndũ wa rũhuho na kĩoro kĩarĩ disaster gũthiĩ ũtukũ na tondũ gĩcagi andũ nĩ mahũnaga no nginya mũngĩathire supper after supper kwanja twana tũtũ nini nĩtuo twagiaga mũndũ na kwenda cho rĩu ũrarora kĩmũndũ na ũmenye wĩ mũrĩkĩte ũthiũ nĩ wĩ flashĩte ndarĩ mũremi gwĩtwara ayangĩ akahua era haha ndimanĩrĩ arĩa mũndũ gũtirĩ nona wasanii arĩa megũkũ thaici marĩ guoya mũno marĩa nini ũtirĩ mũndũ arĩ guoya wake by the way rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ndĩronire America rĩ no ti America let me say tarĩu ma western ũguo ĩno ĩ makona contract mũkenda na 2 years mũgatigana na gũtirĩ turenda gũkuona kuo ĩtiguo ũndũ ũcio nĩ wa bata tarĩu niĩ na Joy twambĩte gũtigana by the way at least mũkamisa na rĩu nĩgetha muona na rĩngĩ nditangĩmisa wathiĩ naenda ũkĩendaga thaa kenda tũthomĩrwo mohoro nĩ Antifidelis wanganga saa kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro Inooro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro mĩaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũrĩtie arutani a natharĩ arĩa makoretwo magĩteta metĩkĩre gwĩkĩra kĩrore ngirimiti njerũ ciĩgiĩ kuongererwo kwa mĩcara ya o mwaka. Kũringana na mwandĩki wa thirikari Newton Mwangi augĩte o mũrutani arĩongagĩrĩrwo mũcara kũringana na gĩthomo gĩake. Arutani aya makoretwo magĩtetia maũndũ matiganĩte kũrĩ ona merĩga kũruta mũkana wa kũiga mĩrothi makiregana na ngirimiti ĩrĩa kaunti ĩrĩga kũmanengera. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Arutani a natharĩ kana ECD kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano mahinda kwa mahinda makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Mamwe ma mendekithia mao arĩ kuongererwo mĩcara amu maugĩte marĩhagwo mũcara wa igoto amwe na kwandĩkwo mũtaratara wa gũtũra handũ-inĩ ha kandarathi. Nĩ twamerire ũrĩa ithuĩ tũngĩenda tondũ nĩ kwarĩ na ruling ya igoti augĩte mwarimũ wothe arĩhwo kũringana na SRC. SRC nĩ kuga atĩrĩrĩ mwarimũ wa certificate aheo mbeca iria cimwagĩrĩire, mwarimũ wa diploma aheo mbeca iria cimwagĩrĩire na mwarimũ wa degree aheo mbeca iria cimwagĩrĩire. No rĩu thirikari ya kaunti nĩ iguĩte makaya mao kũrĩa yugĩte o mũrutani kuongererwo mũcara kũringana na gĩthomo gĩake, ũndũ ũrĩa ũkwambĩrĩria mwaka ũyũ tũraingĩra wa thirikari. Tũrahotire kũmongerera mũcara, tũraheana contract yao arĩa makinyĩte university tũmongerere 10,000 kuma mwaka wa 2026-2027 financial year. Budget yarĩkia ku approve, andũ a diploma tumahe 3,000 andũ a certificate tumahe tumongerere 4,000. Arutani aya mathiĩte nginya igoti-inĩ no ĩndĩ thirikari ya kaunti ĩgacokia cira riko, na Newton Mwangi nĩwe mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti. Nĩ ũkoretwo na cira nginya igoti-inĩ na kũrĩ hingo igoti rĩatuĩte matua mao na ithuĩ county government nĩ kĩndũ gĩtagwo PFM Act, tondũ watho wa thirikari wĩtĩkĩtie kaunti kahũthĩra mbeca ciao ciothe 35% igathiĩ mĩcara, ici ingĩ igathiĩ maũndũ mangĩ ta mwaki wa thibitarĩ, gwaka smart city, maũndũ ta macio gũteithia mwananchi. So as a county tũkona atĩ andũ a wĩra mangĩthiĩ na more than 30
5% nitukihinyiriria muingi wa Murang'a. Currently budget ito turahuthira 52% aya kuheana mishahara. Undu ungi thirikari ya kaunti irite arutani andi kwamba gukinyaniria ni kwandikwo kwa mutaratara wa gutura handu-ini ha kandarathi. Issue to do with the contract ugo marera kwandikwo PNP tunarutia wira 1700 mandikitwo na contract. Koguo matirio iki ona matito shifted to permanent and pensionable. Yaturikinya level yo twali executive cabinet na county assembly twaiguithania all of them including the 1700 nurses, clinical officers, they are doctors, they are also cashiers who are also on contract. Kututikota gutua ado go shift ado ICD to PNP ria ado aya ginao me contract. Netuko tuweka kindu gitagwo discriminatory na tuwega. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Aikari a kaunti ya Mombasa ni moritio matigetikire kuhenio kana kuhuthirwo uru ni ateti na muno makiria uhoro-ini wigi uheani wa title cia migunda. Ni uhoro uheanitwo ni minister wa migunda cikaro na uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Mohamed Amado akiaria ari mwena wa Kisauni kuria aikari na umoritie thirikari itigirire ni amaririkana na kumuhe title cia migunda makiuga ni matiganeirio gwa kahinda karaya. Mwadikito Francis Madi agitariria. Lakini tunaomba Mungu, Mungu turehemu. Siku moja na sisi tukumbukwe. Siku moja na sisi tupate total deed zetu. Siku moja na sisi tuishi kama wengine venye wanaishi kule Kisauni. Ni Purity Kadzo muikari wa Gung'ombe mwena wa Mwakirunge gicigo-ini kia ubunge gia Kisauni kaunti ya Mombasa akiuga thirikari ya kaunti na thirikari nene ni tiganeirie aikari ya gicigo giki kwa kahinda karaya. Wale wanaishi na magari na sisi tunaishi tukitembea na miguu. Pumzi sisi ni moja. Huyu Mungu tunayemwomba si ni mmoja. Kwa nini sisi wasitukumbuke na total deed? Sisi wasituajalie na sisi stima. Sisi hata leo tunatumia sola vitavyo, bado tunahumira vitavyo mkopo. Lakini tumeyakubali yale tukijua siku ipo Mungu atatukumbuka. Wale wanaoishi barabara nzuri wanaishi vipi na sisi tunaishi vipi? Aikaria makiuga makoretwo matiganeirio kwa kahinda karaya. Muno makiria maundu-ini megie uheani wa title cia migunda. Haki lazima ipatikane kila upande. Leo tumekuja kwa amani na tuendelee kwa amani vile vile mpaka wananchi wetu tuone wamepata haki na serikali pia nayo lile ambalo linahitajika pia liweze kufanyika ili watu wetu pia maendeleo yaweze kushuka huku chini. Inahitajika ni title na maendeleo. Minister wa migunda cikaro na uthii wa nambere thiini wa kaunti ino nake niwe Mohamed Hussein Amado na akiuga kuri na atongoria makoretwo makihenia aikari na kumasogera hindi ino uheani wa title cia migunda urathii na mbere. Jihadharini na wanasiasa wanaochukua advantage. Kitu kidogo watakifanya ni kikubwa, kilete mtafaruku. Watu sasa wajua huko sijui Gung'ombe, watu huko wakifika watakatwa mapanga, sijui watapijwa sijui nini, lakini sivyo, si watu wankaa hapa wazungumza. So tusiachukulie mambo mengine kisiasa. Minister thiete na mbere na kuga maundu megie migunda ni maundu matafatie kuingirio uteti ona hanini. Mambo mengine ni maisha ya wananchi, especially mambo ya hati miliki. Tusiweze kuingiza siasa kabisa kwenye hii mambo ya hati miliki. Viongozi hubadilika, hauwezi jua atakayekuja atakuja na maono gani na nia gani. So nawaambia tusifanye ajizi kwenye hili jambo. Adoine ha Inoro FM kumago kugishoine kaunti ya Mombasa ni Jetago Francis Madi. Mage maigina njire guithirana mamukira wona cihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maena magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Kuihuria Jomo wa Nyathira. Kuihuria ne kuihuria Inoro FM. Jomo wa Nyathira nibone mwaki tukiihuria ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera
nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu akuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke ngwe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthukeire kambuni ya China Communication Construction Company ya kuma bũrũri-inĩ wa China kandarathi ya ciringi birioni 375 ĩrĩ nĩ ya kwararamia kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Tabarĩra ĩyo ĩrakuruhania waki wa rĩingĩrĩro rĩerũ rĩa athii, iteng'erero rĩa ndege kana nĩrĩo runway rĩa ũraihu wa mita 4,500, kũgacĩrithia ũramati wa kĩharo kĩu hamwe na mabarabara ma kwerekera kiwanja-ini giki. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kwararamia ũhoti wa kĩharo gĩkĩ na gũkinyĩria ũhoti wakĩo wa kwamũkĩra athii milioni 12 oro mwaka. Mũgarũ na kandarathi ĩrĩa yakanjirwo ya Adani, ĩno njerũ ĩkũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ mũhuko wa kĩbũrũri wa National Infrastructure Fund, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na ũramati wa kĩwanja kĩu. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirie kũgacĩrithia riri wa bũrũri wa Kenya na gũthiminda uge wa Nairobi ta rĩingĩrĩro hamwe na iganjo rĩkũranĩire gĩtaro-inĩ kĩa Afrika irathĩro, ona thengia ya ũcindani mũnene ũrĩa ũkoretwo kiuma Ethiopia na Rwanda. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKE nĩ thingatĩte andĩkani gũthiĩ na mbere na kũhingia maruta ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrengwo aruti wĩra, ona thengia ya mathĩngĩthĩ marĩa magũmĩire mwerekera ũcio. FKE yugĩte itua rĩrĩa rĩrĩka kũrekererio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩtumũrĩte wagagu harĩ mwerekera ũyũ, andĩkani magĩtigwo magomano-inĩ ma njĩra matoĩ kana mabatiĩ kũrenga gĩcunjĩ gĩa 6 kana kũhũndũka mũtaratara-inĩ mũkũrũ wa ciringi 200. FKE yugĩte no metereire itua rĩa mũthia rĩa igoti, kũrĩa mathingatĩte igoti rĩu gũkorwo rĩkĩrekereria ũthathaũri wa itua rĩao na nĩguo gwĩthema gĩthagathago. Ngorono ya wonjoria. Profesa Julius Bitok nĩ arĩkĩtie kũiyũkia matamu ma mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi. Bitok ũrĩa ũrathamirio kuma ministry-inĩ ya gĩthomo augĩte nĩ ahotorete kũrutithania wĩra hakuhĩ na honge kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yahingia itanya rĩayo rĩa kwamũkĩra agendi marakinyĩria milioni 5 gũgĩkinyĩria Dithemba ya mwaka ũkĩte. Mwandĩki ũyũ mũkaru ministry-inĩ ĩno ya ũgendi augĩte no nginyagia ministry ĩyo ĩkorwo ĩgĩthundũra njĩra njerũ cia igucĩrĩrio cia agendi, to njĩra cia kĩndũire iria itũire igucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Jomo wa Nyathira. Inoro FM. Kuihuria. Ne kuihuria.
Santa Vega. Aya, good one. Oh yes. Like a lion. Umenya oya yenye boige yenye boge gina urora ribo tondu wewe mwinire na no nginya ukaigira mudi ni ari bolo sa mkono moja juu sasa tudie tibere wena si murasta kidole moja juu wewe Tenenda ugaru ni wa gospel. No gospel ya ni gospel ya wana rasta. Ya wana rasta. Amali dale mo rasta by the way. Gai. Hauni akulite. No. Ugo ranyo na tigu ni tini no ne yai. No video gwo tondu atiriri. Kana no iko style jega. Turasta goko ugo. Arafu riu haha ugo ni. Githithini. Githithini. Ono gia sorete tattoo. Hararaskago. Ina raska ko tokrite radio dumwe. Serious? Yes. Yes. Okay, nikilia ko motivated. Julia ko abeti hapa abeti ha forehead. Ngisoka. Ti go ke John Gai. Abeti ha forehead deta go ras edu. Ni mano nyende tu fisa tatu. Uga posta uga tuonia. Niko kuonia ni kuonia fala bugua. Afu da higura githuri haho. Gisati ka higura. Haho ndo makona ru ha. Haho githuri ni tatu goragwo nayo haha. Ya lion. Lion. Na miaka yo ndo gutiare na ndu perfect ri. Yes. Ndiko hana kanyau. Ni bale pa we ka cia ndewale wewe. We ai we miaka ira ndira gutarira we. Tu miaka nwa ka. Thaisi ni hindi ru maundu maroka. Nginya no ikirwo tatu ni ai. Kwaja uga ai ndaririkana. Tatu cia tento ikiragwo natural ugathi wekirwo manual ugatura turwo we. Ruo wega. Gothi ugathi kuhoneria ndundo mbere. Aru nice dige kora kurite ari ru muruthi wa Juda ni wagu oko ni uragunyara kaundu kanyau kaurire no tume mundu ore gekira iratu mabuti maria maumite metagwo riboko afuka kinyogo fa detagwo daddy cool ras edu daddy cool na ni wendetwo ni ahiki ukuria magero we niwe wariaga daddy cool Yo daddy cool ameshuka basi na tene umenye andu matienda bia koguo ona we muthini wali sawa. Yes fatani ko ni ma vibes ni rahota kwariria kwa jereke ngwire he mwanake wendetwo gwitu ni ahiki othe si what ni undu ni ekira kigotiki leather peke yake kabi wa munena kigotiki leather kila mtu msichana anasema aki Dave ona ya kidevu kwa jani kisa kidevu yes ndakwira arafu ndiko isinyona galiri ungithi tauni ni sema ngina nginya paparazzi agukuhura tufisa no ndio twahuthaira ga studio kamwe that is true because you know studio get kali kamwangi morogo to kimwangi ndakwira ungiathire Sunday obisa ni siringi 40 40 bob peke yake kayo kathu we ndukirwa atene basi iko na 40 ithu tukira ithu mukwa 60 ri kwa 36 mukwa 36 na aterogu wa 36 wali waitonga okay watorefu kaoka 1k guy kiriga na likido si watorefu guy no nginya weterere andu othe mahurwo mukwa wihure bisa wakirigira next week no auro Sunday bisa kaumba Sunday ringi na no yage gukorwo iginyaniru urigana customer aria maroka kuhurwo bisa no waheyo wonaga wi sawa yani ni bisa izo ndiciraga kena wonaga wi sawa pio arafu mukihurwo muri riri riu no aneanaga waheagwo bisa na negative ndiko rutithia negative ukadengera boost waku mu negative aria kairutithirie mbere no na thiko ici uri andu mafolaga in love room ni tawe presenter wa inoro I need musician yes ku andu abisa ndio mariaga I know no menya mundu ucio we uri akoragwo ai na drama indi tondu riu ri akiriwe wikuo gakuo karia karetha ka jacket no ona tha ici by the ni nyendete andu mekira leather I don't know I will nikugura kanyamu ko ni yo ukorwo ikire
mundu cia twendagiria guoya no menye ona ndari nginya 5 kiri ona ndari ngari no ni kamera amecuria ha ngingo na karethwo guo kamfuta ka jeans ya kuisha cia Mwangi Wiking tahoragwo ni Soba no yetagwo Soba tagwo Soba anokori gwetagwo Mississippi Soba ri Soba ambia kwiruta tiamenyaga wega biũ tindĩ kuhura mahoragwo hindi ya Christmas na ni athiaga nginya door to door na ga 5 kiri andu to door mwakona ga 5 kiri no acio ga 5 kiri mambo aton Maria athuri no na riu we teenage ulioroka kumura bisai mzai mani aramwira atungitio bara ni muturire kirathie door to door ndari studio ati karibia hivi sokanira igwa na ma vibes bisi ngikahurwo no ina twahurwo bisa na tutiacionire acoke thutha athimithie henge mahuraga akahura flash theri alafu no ndu wa miaka uikaikia miaka ri Soba na ikitie miaka ndahota hata guthimithia bisa atuhurite na muhiki wakwa are bizarre rabisa itia ni are rectangle nona konena ya right ni twa hinyiririo mwana left ni space kinene view oria niki ino no icokerirwo na muhiki ni orire indo iginya na memory muhiki koguo na ndira siria what uhoro uyu wa kuococo ri kuhenererio ri koguo na paparazzi amwe ni mahenagia andu magokanaga kamera uguo inyu no mafurash muona ni mbica kamwira 1 week na no nginya mumurihe ndegucoka ini gati mwamwethari njira ya gukonia andu ni aturaga akwira ati mukwaduru uraihura nduri ura kana kwira ni uraheire mungigacemeni rume kengi waheire gwika ate mundu cio andu imutwara borithi mama ndamenya thaici kabisa selfie na ihenya filter alafu na kaya mahuka bisari mitu kura kaya mahuka bisari no kauga ekiragwo mukwa ekiragwo negative abisa karutagirwo nduma-ini nigetha wagakio utheri-ini ni cia hia ciothe by the ndina mikwa igana na nyumba mikwa yo yes njigite mikwa kana kanyamũ karĩa kagũraga mikwa kanyamũ kagũraga mukwa gakorwo ke very important ni kataimagwo muno ni acucu na guka ni thaki gekiragwo baki gakumundwo baki na to baki kahana karia wathie thibitari guthimirwo kioro ri tumia Rakenda ketu kidekari 22 kuri ko Inoro FM jitagwo jo mwanya thira na ningetoka iritu gakenia asante wega rethe makile live mwena wa Facebook page na reo the mana kigerara kuria gwa 22989 na twathina mbere kumutambura si ndio ona hena mwiritu itagwo Wanjiru aguthikiririe kuri githuragia 45 Wanjiru by the niwe ujikaragira na kihigia kwa kihigitu gitagwo officially amarundi da gituika wa mucio cio ni kurugwa gitu kihigitu pata ndigetio cia rent rugo nduketio cia rent woka gwika ati atiriri ni ndoka athuri ni muhitagia ndoka gutumberia nyina wadumberia mwana kwa riendu enda ithe tadu nona karugano ga Solomon yes twarie ma ana kuwirwo ati ari na atumia igana ni Solomon ka ni Solomon more than 700 women concubines tajira tiriri kaundu simple muremagwo ni gwika yes mugakorwo mwi deadbeats ni uri waigua Bible handu ha complainitwo mutumia athiete kuga Solomon ndarandora gahati andikirwo ni hagire mundu akurumirira kirira kiu tiga gwika ati gukoyana excuse iyo atakiri handike hakorwo na story within a story twikite theater ni hagiru ni hakorwo hena ga story kariri na he muthenya umwe Solomon karite gwake metha-ini mutumia akiringaringa ngeti na hinya muno akiwa chukua mtoto wako he kaundu tuhithagwo gutire kuhithwo mundu cio ari responsible na angikwo ni hotaga gwika ati 700 riu kana kamwe tu twiri guku mutinde taru nyonirio muthi mutumia ni gwitikira atia gutuika the fourth concubine ni nyumurarega tumia thiku cini mararega gukorwo kuhikiririo wakora na ithe nituthire wakanini nitubanire ni ndi sawa no ona ngugaga ona aya matarahikiririo ri ungikorwo wina ithiguti yagikorwo na divorce na ndigano na complain yes rugari watumia mara complain ati tondu baba wa mwana kana wa ciana igiri ndaramarora nguri athuri aka matangihana ta Solomon kage ate ari na atumia ingi na gutire mutumia wa complainaga ni amahunagia gutire ni kwandiko hatandikagwo no ndungiuga uguo kindu gitari ho
agiko gitire ni tondu ni kiagirire tari for example wajira urenda gutunia no ndurenda rate yes ni ndenda ndenda nyina why do you do that do what kengo ekaruga no very sad mutumia megiria tiriri ngono gotukuga horo wa marua na gukatianira one we ugiria heniririo na mzinga there is a shortcut kadegi uko kuma kuria umire na no igwe ni muhete kana ka mbere yes gake riri agecerithia mwiritu nui arumite kinira ngiendo horo wa mundu uyu maika ikarite uguo ri kande kimenya mundu uyu ni anywa mzinga fulani brand fulani agiuka kuite na chisa ingariga mwiritu kwamba kuona iyo kio no ahekire nyendete kanda menya uri gwathire gikora na mwana agikora na kangi so what ru ndiramakire to ndirakiinite kamwana ndirauga wo igatiga kingore ringi ni nywe mufatie gwibanga ni mugefanga na mundu waku ko ndurenda mwana no amenya ni wendo atumia makomo betwo wendo kahingisa mundu nge mwana ucio kwambie kuga ati haga ni kuhingiswa kana kuigirirwo ngano no mwana ni kirathimo ona ucio akuhei no uri kati no uri fatara mwana so the same definitely kajanite ko ti uguo ni tubanga na family planning wedu ke family planning gutie nani ni urenda thuke weika ati uruthuka thuka na gwibanga ona thuri thiko ici ni marerwo mabange we ukawibangite ndi sawa yes ithafuri kajane by the way ndirona mutumia ona riri ona ugurugo horo ati muzinga ucio ati kuhigisa na muzinga kana kuhigisa na muzinga nona ona ukinina toti ya mwizo ta kuhige manioro na kanua ako the pio mesa hiki tu bana ndagora mundu ahenagiririo guo nderio ndu ti uninye na mwendaga okay reke twarie ma mundu riu thina ni riri mundu uyu aroka na mawara katangiuka straight doka street na tuike responsible uguo tu kaundu simple atakiri undu ungi munene never no menya ka story tu ni hindi kirikaniro kirahinga ora kwiritwo ati andu aja mugwanja ni makenyitirira muhikini mundu rumeini umwe ni ule wina hakiri uri urahota kumifanga tutire ndirauga ucio ona andu na gweta yangi kotoko sinira no na muthuri uria mwega ucio uranyitirirwo niki to niendete andu aya genuinely na ni responsible na ndaramonia matharau no ngithura ni na ni wagithio ni muthuri witwo Jojo ri akorwo kuria Loitoktok kwenda cia Jojo ni mamu wao urauga ageithani cia mamu wao ni mamu wao etagwo atiriri mama mukono nimezipokea kuria Loitoktok mathikagirira inoro ona ria maronire ndiroka ri mamu wao kwa Facebook live live no menya thiko ici agatuvia ni macandukire muno marathie Facebook na makandika I know riu andu acio the ginya andu othe Loitoktok mugeithike na rucio baithe ndikiria ine ndikariganirwo ni kuo ucio ni gutwira yes ati wauga riu ndauga atiriri mwana ni ndiguteithia niki akiri na ithe no we tiga atakiri ho atakiri in the presence ni afati ukorwe ho tondu wongera mundu rume waku wika ugira mundu me waku iko mwetu kwa tuli ingi muteithie mwana na cwekari hanyumba ngai niguo no umenye tari we wiki ukurutirwo tari we umenye no uteithike muno ungirira gakwa tondu riri nona kwiragwo gikuyu-ini ri kene niko gaguteithagia ukira kiri coka cia kwa irerwo ni ungi cikandi iyo ni uguo kandi guteithania kuu tumia kana kiri ora jethagira ni ndira kunyiirwo kiondona njuke itikagio ta njogo mai gikiri ngoro gitire kiahotana uthuri waku ikikorio kurutirwo ku arome meidoni na makoko ya ngoro-ini nginduraragira na ciana no irathoma uriganirwo gutire njogo ya mwero mwe nyapsi wakata uri waigua muthuri muracerire ikwarathitwo ni kuri ndigakinyai andu aja mugwanja makegwatira njamba imwe mutheka ndamenyorarira na mukiriri ucio ni urathi no kinyo kinyanire muthuri waku ikikorio kurutirwo ku arome meidoni na matoko ya ngoro-ini nginduraragira na ciana no irathoma uriganirwo gutire njogo ya mwero mwe Kero Investor na Brown wa Kawamu uguo niguo kuri
maundu maya kwire mwari matereirie tene Suraimani ari na akiri na ari wa Ngai turo twiragia muthuri waku no tũĩ tiri batoro are pure sana ironda ciana muthuri waku ikikoria korutero waku arome indoni na matoko ya ngoro-inĩ ngĩndũraragira na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe warabu mũndũrũme hana thitima acoka gakena ũtindoke hakuona ciana ũraherithia ũtindogĩcambia mũthuri waku no tũ ona ora gwaku ũthiĩ ũkahinge kũngĩ noguo Ngai ombire arũme othe na matirie hanaine mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo waku arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ ngĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Zakayo contractor wa Naikuru na Ndũng'ũ mũrĩ athuri a bata arũme aya wonaga mwarĩre kekũhe kiugo-ĩ nĩkĩenyũ kĩa Ngai mendaga gũthuthĩrwo gwakũigua wĩiru wanyona na mũthuri waku irwo nĩ wasiwasi hau nĩho tũrĩ mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo waku arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ ngĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Yurelioni mũndũrũme waku wiki ndangĩoneka Kenya Aya basa sera thank you so much agotiri jogo ya mwero mwe uwo niguo sera auka na ndijikire horo ucio mukonde ni kuringana na mundu gitwo Gakenia auga onani no hote kurera mwana wake nake muthuri ucio ni ndihage nyumba nake muthuri ucio akarera mwana ni Gakenia to iguithanirio uguo niguo muiguithanirio ni kandarathi njeru nake muini auga bado gutiri jogo gwiciria ya mwero mwe niguo ni kuga gutiri jogo ya mwero mwe that means ona ngiteithagia mundu gwitwo kairitu Gakenia kuriha nyumba ri no thii kundu kungi oroco nduko wi wa nguku theri kare ti uhoro wa nguku ti nguku-ini ndigitengerire pole kini kirira kihithe muna ti mundu menyama okay ndũngĩũrehe ũhoro ũcio maũndũ-inĩ ma mĩkĩre ya maũndũ ya binadamu tutigikobia nguku aje munakobia kuku rĩu nguku rĩu tondũ tũgũtirĩ njogo ya mwero mweru wĩ kiugia kwanyu ndithagia nguku gwakwa nyonaga ikenete mũno njogo itira ngenu na ndenda competition yes ndenda ũngĩrehe njogo ĩngĩkũ nĩ ikũrũa kwanza ũrehe ya mũcũnũ nĩ kanyagwo igakorwo gĩtathakana na njĩra nene mũno kũgũcĩracĩra kuga ũhoro wa nguku ĩni mĩnyama ĩyo ya gũbungwo okay ti binadamu sawa ithoke World Cup nĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira kũrĩa Mexico na South Africa ndirerorera mathaa mau rĩ mathaa macio inya ũkoragwo thire kũrora kana nĩ hĩu ndaire thingira nĩrambĩrĩirie rekĩrĩ njega ndaire hau thingira ona ngũkĩraio nĩ ciana ndĩtirĩte na rũhĩa ndĩta piro nĩ wega nĩ wikendi ĩkĩambĩrĩria maũndũ maingĩ mũno acha tuingie kwa viwanja asante nĩ tuva wa mathako
Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Mwandikithia wa ciama cia mathako bũrũri-inĩ Rose Wasike rĩu ahete ũtongoria wa kĩrabu kĩa Gor Mahia gũkorwo matabanĩte ithurano gũgĩkinyiria tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ 2026. Wasike akihutia makĩria mũikarĩri gĩtĩ Ambrose Rachel ũrĩa ũrĩkĩte gũtiriha itĩna igĩrĩ cia mĩaka ĩna gũkinyiria tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Na kũringana na mĩtaratara na mawatho ma Sports Act 2013 no ũngĩ wa mwaka wa 2016 ukiuga gũtirĩ mũtongoria ũbatie gũtungata makĩria ma imera igĩrĩ iria nĩ mĩaka 8. Riboti ĩno tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo gũkũmenyithia ũrĩa gũgũikara kana Rachel nĩ agũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa Wasike. Na kĩo kĩrabu kĩa Watuka Lilac ligi-inĩ ya Central Zone D thutha wa kũhũra draw ya bao 2-2 na Mega Stars weekend thiru rĩu maiganĩire na bao 2 mũrũgamo-inĩ wa metha monganĩtie point 38 imwe tu thutha wa Super Root arĩa marĩ gacũmbĩrĩ. Lilac Sade ĩno maranyitwo ũgeni nĩ Muasco FC kĩharo-inĩ kĩa Ihũra Stadium county-inĩ ya Murang'a. Muasco marũgamĩire na bao 4 na point 32. Thika Santa ĩkĩmambũra weekend hĩtũku na bao 4-3. Shofco ya kuma county-inĩ ya Nyeri ni agatatũ nao Jumapili thiru makĩganania hinya na Romeo FC bao 2-2. MC Rokwaro ariwe umenyithĩtie icio. Na Kenya Vara wa timu ya bũrũri gabira ka magũrũ tuire thutha wa mĩaka 17 Junior Starlet Mildred Cheche arĩ na mũheko mũnene airĩtu aya nĩ mekũrutanĩria kũinũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia Sekafa ngaragano-inĩ iria irambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania. Starlet na arĩa makinyire Tanzania kĩroko kĩa ũmũthĩ makambĩka mbĩtĩka ici na gũcemania na Sudan mũthenya wa rũciũ narĩo June 15 mathake na Somalia na ndukũ igĩrĩ thutha ũcio makorwo makĩonana na timu ya bũrũri wa Tanzania. Oyo ni Mildred Cheche. Mbĩtĩka ici igũkorwo irĩ meharĩrĩria mega mbere ya hĩmbĩtano yao ya mũthia ikĩrekanĩria tigiti wa World Cup na South Africa mweri-inĩ wa 7. Ja wa bũrũri muthia coach Jose Mourinho ni ahudukite mũciĩ-inĩ wa Madrid aritanya fara wa kirabu kĩa Real Madrid thutha wa mĩaka 13. Mourinho wa kũrũa mĩaka 33 arayũkia ithenya rĩa Alvaro Albera ũrĩa ũraremereirwo kũrungurwa imera igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio gũkorwo kĩmatha gĩkombe kĩa ligi ya La Liga. Mourinho akambĩka gĩbarũa gĩake Julai 13 mwaka ũyũ rĩrĩa kirabu kĩa Madrid makambĩka meharĩrĩria mao mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2026-2027. Na muthia kurare na andũ hiũ mũciĩ-inĩ wa Mexico mbĩtĩka cia World Cup ikĩambĩkwo igongona-inĩ rĩrĩ igemu makĩria na thutha ũcio gĩkeno kũrĩ mashabiki a timu ya Mexico ĩrĩa ĩrahotire South Africa Bafana na bao 2-0. Ĩrarĩ ngucanio ya mbere ya ngaragano ici referee wa gatagatĩ kuma Brazil Wilton Sampaio akĩruta kadi 3 ndune kũrĩ athaki Yaya Sitole na Themba Zwane a South Africa na mu Mexico Cesar Montes anisemi makĩruta mawoni ngũrani makĩria igũrũ rĩa matua ma referee ucio. Ngucanio ici igĩthiaga na mbere ngaragano-inĩ ya kerĩ ya South Korea yumire na thutha na kwa Czech Republic na bao 2-1 kĩroko kĩa ũmũthĩ ĩrĩ ya kerĩ thĩinĩ wa group A. Cianda thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ Canada nao nĩmekũhũrithia cabi mbĩtĩka ici bũrũri-inĩ wao magĩcemania na timu ya bũrũri wa Bosnia at Toronto Stadium mũciĩ-inĩ wa Toronto bũrũri-inĩ ũcio wa Canada. Abamba mwana michezo uko niko iharo-inĩ gũtarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport.
Haya basi, thank you so much. Tuthiete muthenya ungi kuona weekend safi. Umuthi ni Canada na Bosnia. Ithu ndiramenya cia thako mabũrũri matatu. Ii ni wagirite. Mexico irambĩrĩria kwao. Canada nao nimekuhingũra kwao umuthi. Na USA ni kahingũra muthenya wa rucio. Kuria kwao mwena wa one of the cities mĩciĩ minene ya bũrũri-inĩ wa America. Rucia hingũra koguo tiguthi nginya 19. Tuguthi merigana? Just 1 month. 1 month. Ya 19 mweri wa July. No mathaa mautu marakirehe problem. Mesawa. Ni mathaa macio mautuko ri. Aiko hena ngucanio ya thaa 1 na thaa 2 ri. Iyo no yo ngigwatia ni ukuonera nja. Tondu riu yakinya ya thaa 4 ri. Thaa 6 na thaa 7 na thaa 10 na thaa 11 ri. Utagikiuma ati wire mama wathi kuona ngucanio. Igigeterera ndi haria ndiri. Jeterere thaa 7 nyone mubira. Ndire bata inuka tondu ni uguciona. Session ya baba na mama inakuletea matangazo. Mupira wesha ukiuganiririo. Nona ukiona weika. Ndio kuma thaa 7 ukona mupira wa thaa 7. Ndukirege kuinuka weterere handu we nginya thiu thaa 7. Ni kunyitithania kiria. Mego tu understand. Tire bata uthie muci mukarwira remote na ciana. Atenda kuona mupira na umenda. Marakimeyanire officially. Remote ni ciraneanirwo ni atu wira. Ni iraneanirwo no icio ni kuneanwo ni mbica. No mbica ikihurwo ga video ga trend. Asa remote ni turerire wanawake na watu wa nyumbani macokerie ene television remote. Kaga gwaku. Tuhudire remote. Tuhudire remote. Tondu gwakwa ndiranirwo itari mahiga. Alafu na kana gakwa no kanyinyi. Ru batoni ni ndie. Batoni cia kuhinya. Ru ndingicenjeka hari ri. Mukire na thina, gwaku kwina thina, gwako ugo shida. Sutapin. Thank you. Ndingore na muthuri ucio. Agi agitikira. Bye. Kono mukuhe mundu ako he mundu mukaragia nake tiga. Bye. Thank you. Ra kenda ketugedaika mirongo ina na imwe kuchagulite nation yaku ina mucini wotuginota na ciada thaa 10 anti Fidelis wanganga ni eguka mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thirikari kuga ni guthikiriria mawoni ma anyiti itemi hari kurehe mugaruruku mathukuru-ini. Thirikari ya Murang'a kuria arutani a nathari metikire gwikira kirore kandarathi ya kuongererwo mishahara. Naguo muingi wa Kiserian kuria farafara ya Bomas guthie Magandi ithondekwo. Ona cia kihanda kidugitwo thaa 10 anti Fidelis wang'ang'ane ukana macio na mangĩ maingĩ maria rathi na mbere guthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Atumia kana hadi tamati vilivyo. Tena kaletu wa Kenya na aletha makiri mitambo ina matunyitirire. Thank you so much, nyinyi watu wa nguvu tena sana. Gacokia ugathoni aletha makiri kidugito mitambo ine nyinyi muri andu afata aletha makiri live mwena wa Facebook page. Nyinyi mukiri andu afata muno makiri makajira jamo Gakenya akotu sawa mulete siku nyingine. Haya no akigwa Gakenya. Tutakuja siku nyingine na si ndio? Sawa. Maana yake wewe umenifurahisha. Ndama kaureti nginya pin location. Oguthikagiriria. Ndaigua. Ndakwira mbere ri tungio mtu wangu. Wakigohoro andu mugwanja. No ikuria tuvia vendaga ora mucamuo muigwe wega. Tumondo. Ni mundu ringiri mundu ahiteirie handu kana ni ona mithire yaku miega. Ari gupinirwo uguo. Utagogwa mtu wangu. Twiragwo Chomwanya thire Kenyatta. Tumia kanwa kau. Musani hadi boy. Ndagwo Chomwanya thira. Na ningetwo kairitu Gakenia. Na guku mundu ikara hakicie guku acio rachati na wambe utigana na view. Ndagwo Chomwanya thira. Na ningetwo kairitu. Haya cokera. Ndagwo Chomwanya thira. Na ningetwo kairitu Gakenia. Uguo ni kuonia thaa ici ni thaa 9 na dakika cigana? Na dakika 44. Uguo ni kuonia thaa 10 na nuthu itigitie? Kuota. Thaa 10 na nuthu. He matwarie tondu kwaria kwerirwo ti gutua cira. Kae iti ambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ikiũria gĩtio hanagĩrwo. Kae iti ambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ikiũria gĩtio hanagĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩa hika kũngĩ
Mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire. Kaka designer ndwarĩria mbeũ njĩthĩ wĩiguaga atĩ kĩrĩa no kĩnyua ndani mũrũguo agĩkururia mũgogoteni nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire. Nĩwe ũteithagia mwana ona magĩikanĩte igũrũ na nyina thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha nĩkĩo ngĩiganania na mwana ũciarĩte thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha nĩkĩo ngĩiganania na mwana ũciarĩte. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire. Samburu Geithĩria Jaku wa Ecos tahũra mbica mũirĩtu ũrĩa wateire ena nda yaku ũkĩmũtiga thĩna-inĩ nĩwe kira kitu gĩa kũrĩa na kũnyua na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia nĩwe kwĩhumbo na nginya gũthomithia na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire. Matha ndũkagerie gũkua ngoro rera mwana waku tekũrora thutha harĩa aikagio tuwe gũaga mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera harĩa aikagio tuwe gũaga mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera. Mandũ wa imenti angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjũĩrĩ nĩ agũciarĩire. Hadi boy msanii Mai Mahiũ Star iko sawa. Toto ya Kamombo na nĩ thirĩgĩrĩria gũikĩra kana gwĩkĩra nyĩmbo kũndũ gũkũ mũndũ aga stick personal
haya ni ona di sisi letio ni mashabiki ti ati niwe tukuthakagira sawa to ndarigu ati ru ahura rwa ndema he undu urakena he undu ndiraigua ngenete he undu urawiyukia na personality muthuri uyu wamwitao hard boy msanii hard boy ni murata ndamwirire itaga kiria mulika mwizi na ni ndiwe rwimbo rwega uguo rwate manai aikona ria hika kungi ateithagirio mwana ni uwe kai man agere kugacia athuri twarahuke kidogo tutige na tondu future ndui ikakorwo ihana atia kana kau gakwa no gatuike president kuguru ithe acoke ndarerwo acoke uragikenda atiri itemi no athikiria rwimbo rauga gutema itemi ni ndaganyita itemi ndike turanyita ndeto he uru waku nae no aya sawa njira thikiririe no korogeirwo mistari kogero mistari rakara ndira kunyita itemi na rora we ujerie kinuthu kimwe yani kadrake waige mundu mwene mboko haya matucoke turore na kuma cinde tore tuguzira tuguzira kahora abo nayo no nduramakia ginya nona roro waine ura encourage single mothers no ka challenge baby daddy ruru gina ruru acera ri wagwa muthuri wagwa utijoko ya mwero mwe ru musimamo waku ni uri kuri hau ni ndirathaka nyimbo iretio ni mashabiki tina musimamo tutie kore twandu guthithwe na mathina maitu tutigetie ndeka ithana tukaudukiine kiria show ya muthenya wa muthe na team show amejira mukite muruto agithongomera karwimbo mukorino magitumukirire ite ici na one mageke kindu tagwo gucua ithi nitaihuria moke mashuwe tuhe matangatho makiria gacugacuo kicio kidogo macokaru makere gukerwo gukerwo usekura curio ukara curia ukiogwa tukerwo cine igi kuhagario ringi kwambiriria ringi kuhagario rucini kuhagario rucio ni juma kuhagario tuke twanduke no kuria ndukwo rucio yeturia wataira ciothe nĩ tabarĩra cia indoro ndiye njĩtagwo Jomo wa Nyathira na ningetoka iritu gakenia karuheni hau dinaricererwo asante wega rĩu sasa tunaenda vizuri sasa by the way na ninde na request ya rwimbo rwa Malebo oka Malebo by the way ni uramenya thikũ ici thutha-inĩ mũtheri rĩ kuma mĩaka 5 mĩthiru rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna niĩ ndĩ mũini kwĩna issue cia copyrights cover migithi riu riri uhoro ucio urathie torathira tondu andu maiguithania ri kana andu makigia na mwerekera ri iyo AI ka no ni ndirathikiririe rwimbo rwa Malebo rwa AI na tungi andu maretha cia tene magikira AI ndirauga bas andu monaga ta ithui turahitia kumbe hena challenge ingi ningi yoka karu ningi nayo tudiru nayo AI riu ningi tondu AI uria nayo yukite nyimbo cenyu cikirwo AI ni hakwa ri tatariria riri tariria mundu haria utoi AI ni kuga atia tani riu itaranyita AI na ndire muini kana ndio exactly niki no ni riri ni undu tani ugo ndiraria ri handu hani njarie ri computer igokikaria ikanjaririria imagine kuna mwana ni ugwati ni ugwati ginya nikio no tufutwo guku ukoragwo na AI ndrona ginya advert nyingi riu reko na AI mtu wangu tia kugweta kanyama haya tariu mundu ugwitwo muini umwe ri ni ineire Samantha akiri AI yo ni AI Samantha roka ko replace kairitu gakenia jomuona gi Samantha oguo akona kairitu ni like my brother told riu nayo hena AI ukite ya music riu ugakora karwimbo ni kaino gatene no karako cover ya thaici no ndungithitanga AI tondu ni AI raina riu ni hathara gwitu kuri aini tondu umenye mundu arithiaga option ya AI tondu ni githakitwo perfectly na ki ona gutiga kuri na andu maraina AI ukaigua ti rwimbo rwega no nyingi andu riu marenda kuina ta AI taru wekira Malebo ri ungikira rwa tene na rwa thaici ukwenda rwa thaici to ngwenda rwa tene riu we niwe tondu we ndu irukio wa tene kidogo no AI no ri ru rwa thaici ro AI ri ni mwene wikirire ti mwene no akorwo ni mwene na no akorwo ti mwene taru tani ri nie ndigienda undu tocio kana ringi ndiri na ugi wocio riu he mundu ukucanuka na hau
ekire rwimbo rwakwa rwi AI we wicambikire ukaigua he anga ruru rwagakenia rwa thaici ni ruru ina cama taigua difference ruru rwa tene ruru ni rwekiragwo kwanja rwekiragwo cassette-ini ukagura igana hebu sikiza hilo ikara rukikanjia no uri forward ile kidogo tondu ro uria rwakiritwo hari ugura ndabuto ni Malibu original. Uso ni original leo. Nataka Munishi. Na huzuni roni mimi simbi nalia. Namlilia Malibu amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malibu. Bado hajabadilika sasa simbi nalia. Ruru ni original. Ruru ni original. Katigwe rurugi rwa mwitau. Ai tifeti na. Ai. Kaya. Sikia sasa. Sikia akiku. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malibu, bado hajabadilika sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malibu nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake ninao wengi rafiki. Aya basi, thank you so much Malibu. Wewe Malibu. Leo ni ani no kire. Tilisova na no akiwa the difference. Ndego difference. Ruli. Toni kuno katrai no kali. Tuge horo kwenda gukali ringi. Ni no guka anytime wajira njuke. Mundu mutu gutigibangagira muci. Atithina. Kemenya kana kagora aria kisa pa. Yes, weekend yura. Kai kana. Ino nginya we kindu weekend naenda ni rucio ngakoro Kiria-ini. Kiria-ini town ri hari na handu hetagwo Field View. Ngakoro ngirigithia mugithi kuma rucio themwe turare kugo mpaka che kou andu othe amatura kou akangi mana Kiria-ini na kuri na Njumbiri. Karibuni sana, tupatane kesho na nigutumitwo ngeithi mwari wa mwihaki eri muru auga ngugeithie muno na my best friend etagwo Joyce hari githuragia 45. Aya, good one. Asante taro ta gukariba mukurino sasa agai kika kalore meka kalore meu akonika Kenya ni atire yakorwo niwe thero kaigaga gatikanora karegirwo ni nyama mwathani arafu kira kiamakia kahe ma story haha ati gakurite gakiendagwo ni Ngai ona andu na baba oni ari na buciri ati bali na buci ni matumbo matinoragia mundu utiri baba wanyu ngiti kirorenge buciri nyama ya kwendia kirigwa triri mwendagia nyama ciothe gatigo no ni ajira ati ni mari ya nyama o muthenya ira ndauthire ona iko gatiarire nyama kama kai no amenya karingagio rwe gaikagio ta itimu ni handu au kuona mugongo makiringa rwe gaikio ta itimu gaikagio sasa kania mule mole alafu nona kana ule rukaigagwo riri kana kanini gakaigwo woka-ini gatigathie gakiurura mamua wa kirima akani ne guthecererio oi papa no ria twana tuigagwo ati gatiga kanywo ni nguku maitho ni twana tukomentio hari ndugakanya wa riu gakenia gatia menyagirirwo nguku ndigakanye maitho ni ndigeke mathagu ukombuke kana muri ta idoko Ega Kenya ati nikiwe nakio dinakorera hau mugithi ni wa rucio Saturday ku kuria Kiria-ini Ngai nongoka tugagikorwo hau thaya ai riu ni ndikire hau tondu ni kuma tha emwe na ndirerirwo matura mai marigiceirie taru kamacaria kangema ireri anga irori ireri kamagoko
Haya. Ni hakire handu okama gokohuru gogo akiria-ini. Ni guthi mwena uri na mukuruwe-ini. Mukuruwe-ini. No hakuhi. Gakindu, gakindu na mukuruwe-ini akirio hau. No thaya. Kai madugagi na mairo. Magaine guko MC mno madugagi kama. Metira karembo kana ndira ni wa family yaku. We ndira kuhe mawira maigi wa pro on my ni my left ka my right. We left ni hari ungi. Kara thutha Haya basi. Asante sana. Team Show is here. Galaxy mwenye kule muthikiri semana na muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 11 cia kiroko. Thino tafarira ya kindu gwitwo Rashoria Sunday edition. Bye bye and bye bye for now. Nijitako karitu kwa Kenya. Na ningetuo Jomoanya Thira. Kesho ni siku. Asante. God bless. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ũhĩge nakae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari kuga nĩ gũthikĩrĩria maoni ma anyiti itemi harĩ kũrehe mogarũrũku ma thukuru-inĩ. Thirikari ya Murang'a kũria arutani a natharĩ metĩkĩre gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia kuongererwo mĩcara, na mũingĩ wa Gĩthĩria kũria barabara ya Bomas gũthiĩ Magadi ĩthondekwo. Kenya mourns with you, weeps with you, and Kenya stands with you. Our daughters left home to learn, to grow, and to prepare for bright. You have said, for how long must people cry across the country? We are asking ourselves, where is our God? Because all over Kenya is just kilio tu. Antarotira kumongera mushara, turahana contract yao aria makinyite university tumongerere 10,000 kuma mwaka wa 2026-2027 financial year, budget yake kwa approve. Wale wanaishi na magari na sisi tunaishi tukitembea na miguu. Pumzi sisi ni moja. Huyu Mungu tunayemwomba sisi ni mmoja. Kwa nini sisi wasitukumbuke na total deed? Kwa nini sisi wasituajalie na sisi? Sima. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũkorwo ĩkĩberegenya mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna marĩa magũmĩire mathukuru. Minister wa Gĩthomo Julius Migoso Gamba augĩte kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩũngania mawoni ma anyiti itemi matiganĩte ari hamwe na mũingĩ itanya-inĩ rĩa kũnina ithagathago iria icũngĩrĩire mĩgomo, ikuũ, ũndũ ũmwe na ũthũkangia mathukuru-inĩ. Ekwaragia hĩndĩ igongona rĩa mitha ya kĩririkano kĩa arutwo 16 arĩa makuĩrĩire ngero-inĩ ya mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Senior mwena wa Girigiri na Ikuru. We must reorient and update our parenting, our teaching and our leadership to respond to these new dynamics in order to nurture law-abiding and responsible children and young adults who will contribute to the development of our country. That's why the ministry is setting up a multi-sectoral team that touches all of society in order to gather views just like the ones that have been presented here, and for us to be able to come up with strategies in order to deal with these challenges once and for all. Na nĩ igongona rĩkũihũirwo nĩ kĩeha na maithori na rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte. First Lady Mama Rachel Ruto agĩcakaya ikuũ cia ciana icio iria itarahingĩtie iroto ciao. Kenya mourns with you, weeps with you, and Kenya stands with you. Our daughters left home to learn, to grow, and to prepare for bright futures. They embraced life with enthusiasm, built friendships, and created memories that will continue to live on in the hearts of those who knew them. And in this difficult moment, Scripture reminds us in Philippians chapter 4, verses 7, that the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus.
Hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika na abunge matiganĩte. Senator wa kaunti ĩno ya Nairobi Edwin Sifuna akiuga bũrũri nĩ ũrabatara gwĩcokania na gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, na arutwo na aciari nĩ macakaire arata na endwa ao arĩa marathinĩkanĩire mwaki-inĩ ũcio. To the families and loved ones of those we have lost, there are no words sufficient to ease the profound weight of your grief and pain. Today, my heart breaks alongside yours. You have said, for how long must people cry across the country? We are asking ourselves, where is our God? Because all over Kenya is just kilio too, Reverend. For how long must Kenyans cry? And we are hoping that you, the people, are going to provide some solutions in the coming future. Ministry ya ugima wa mwiri ni iranire kuri muingi ati gukinyeria riu gutire ndwari ona imwe ya murimu wa Ebola irikitie kwandikithio guku bururi-ini. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite kiria thirikari ireka riu ni guthagania mitaratara ya kwihaririria kungikinya ati murimu uyu no atonya bururi-ini. Duale ekwaragia hindi ya gikaro na nyiti itemi mukawa-ini umwe guku Nairobi kuria nake mwandiki ministry ni Omire Muthoni akinyereirie kuga mitaratara iria igathikitwo ni migaciru kuigana gutigirira ati bururi-ini withagathagite o wega. Thirikari ya kaunti ya Murang'a riu ni yuritie arutania na athari metikire gwikira kirore ngirimiti njeru ciĩgiĩ kuongererwo kwa mishara. Kuringana na mwandiki wa thirikari Newton Mwangi augite o murutani ariongagĩrĩrwo mushara kuringana na githomo giake. Arutani aya makoretwo magitetia maundu matiganite kuria ona meriga kuruta mukana wa kuiga mirothi makiagithia kiene kandarathi iria mahetwo ni thirikari ĩyo. Victor Kenothia ni aratariria. Arutania na atharika na ECD kaunti-ini ya Murang'a makoretwo magitabania mirurungano mahinda kwa mahinda makienda makaya mao maiguo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a. Mamwe ma mendekithia mao ari kuongererwo mishara, amu maugite marihagwo mushara wa igoto amwe na kwandikwo mutaratara wa gutura handu-ini ha kandarathi. Ni twamerire uria ithu tungenda tondu ni kwari na ruling ya igoti augite mwarimu wothe arihwo kuringana na SRC ni kuga atiriri mwarimu wa certificate aheo mbeca iria cimwagĩrĩire, mwarimu wa diploma aheo mbeca iria cimwagĩrĩire na mwarimu wa degree aheo mbeca iria cimwagĩrĩire. No riu thirikari ya kaunti ni iguite makaya mao kuria yugite o murutani kuongererwo mushara kuringana na githomo giake, undu uria kwambiriria mwaka uyu turaingira wa thirikari. Turahotira kumongera mushara, turahana contract yao aria makinyite university tumongerere 10,000 kuma mwaka wa 2026-2027 financial year. Budget yarikia kwa approve, andu a diploma tumahe 3,000, andu a certificate tumahe tumongerere 4,000. Arutani aya mathiete nginya igoti-ini no ende thirikari ya kaunti igacokia cira riko, na Newton Mwangi niwe mwandiki thirikari-ini ya kaunti. Ani ukoretwo na cira nginya igoti-ini na kuri hindo igoti ria tuite matua mao na ithe county government ndu akindu gitogwo PFM Act, tondu watho wa thirikari witikitie county kahuthira mbeca ciao ciothe 35% igathie mishara ici ingi igathie maundu magita mwaki wa thibitari gwaka smart city maundu macio guteithia mwananchi. Tweza county tukona ati andu a wira mangithie na more than 5% ni tukihinyiriria muingi wa Murang'a. Currently budget ithu turahuthira 52% aya kuhena mishara. Undu ungi thirikari ya kaunti irite arutani andi kwamba gukinyaniria ni kwandikwo kwa mutaratara wa gutura handu-ini ha kandarathi. Issue to do with the contract uguo marera kwandikwo PNP tunarutia wira 1700 mandikitwo na contract koguo matirio iki ona matitwo tu permanent and pensionable. Ria turikinya level yo twaria executive cabinet na county assembly twaiguithania all of them including the 1700 nurses, clinical officers, they are doctors, they are also cashiers who are also on contract. Kututikota gutua ado shift ado ICD to PNP ria ado ayage nao me contract netuko tuweka kindu gitagwo discriminatory na tuwega. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Tukiuma Murang'a riu tuthie kaunti-ini ya Kajiado na muingi wa Kiserian Kajiado ithwiro
marenda thirikari kumahingiria kiraniro kia wararamia wa barabara ya kuma Bomas guthie Magadi. Maugite ukunderu na marima maria mari barabara-ini ino makoretwo mari thina kurio kuona mitino ya barabara irahanika o gwakia. Wachika wakiarie ni athikiririe makaya mao. Barabara-ini ya Kiserian guthie Magadi turakora mihango ya guthika marima maria mari guku igitwarithio na mbere. Mihango eno igitwarithio ni Samuel Sane muikari wa Kiserian akiuga itemiria maya mothe ni kunyihia muhatikano wa ngari guku uria ukoretwo ugicungiririo ni marima maya. Na guthio njira ya Magadi ni marima matheri na nigeretie muno guthie kuri Kenha ngamathaitha makandumira nginya marua makanjira ni meguthondeka bara eno no hakinyite handu makaremererwo ndikumatuira kana hii ni wagi wa mbeca no twina thina Kajiado West na ni turabatara uteithio munene muno uria andu itu mekuhota kugia na mabara mega na huthirite thimiti marima ma mothe tuthike nigetha tuherie traffic jam ire koragwo haha na mogwati maria mangioneka nigetha andu itu maikare maisha mega o toria tungienda aria ngituonaga TV-ini maikarite maisha mega. Andu haha hakoretwo he handu horu muno ngari ni iraguthanira ho ona ithua andu authi na maguru turathie mundu emenyereire muno tondu ona ni njiriga ni to ni thia na nduthi ni njiriga gukorwo na accident njoru muno haha ngari ikigeria kweherera marima ikigutha. Muingi guku makiuga mitino ya barabara ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda amu barabara eno ni ngunderu makiria. Ukiangalia barabara kama hii ya Serian kutoka huko Rongai ukienda Magadi, hii barabara ni finyu sana, yani ni kadonye, barabara ni kafinyu, inabidi mpaka tunafanya kuoverlap magari na magari jamu inakuwa refu inakuwa mingi. Marori ya thirikari kuhingia kiraniro kia wararamia wa barabara eno niguo kumaura murigo muritu. Tekire gutwaramiria barabara itu ya Kajiado o eno itu na kuma haha guthie nginya Magadi mathondekeo na kuma junction guthie njira Isinya potuhuru manyihie. Barabara iamuliwe tu itengenezwe, waamue tu itengenezwe. Ukiangalia pale kwa mlima pamekuwa na black spot, barabara imeharibika, magari zikiteremuka pale zinakuja zinafanya accident kila siku kila wakati kila mara. Na niturahoya muno twinyihitie gwi thirikari itu nene ituririkane ni undu wa barabara eno ya Magadi. Nitwirire thiku nyingi na nitwetereire na nitui tondu ni ikaga maundu ri rita riri ukaimutwikira maundu ma gututhondekera barabara eno. Mimi nitasema ni kama tunaona government inatuibia kwa sababu wakati nachukua motorbike inalipa ushuru, ninaenda supermarket ninalipa ushuru, ninachukua gari langu naweka mafuta pale nalipa ushuru. Hii pesa inaenda wapi ile hali barabara ni mbaya? Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian Kajiado ya Ithwiro getwo Wacuka wakiarie. Mwisho mwini Recho Muthoni wa Ndeto ni athikirwo ko muciitura-ini ria Kabubu Kirinyaga ya Gatagati. Ni igongona ritabanirio na njira ya mituki makiria rikirikirira mathaa-ini ma thaa 5 cia rucini na kurakoretwo na ngucanio gatagati ga family yake na muthuriwe kuri igoti ria rutite marua ma kurugamia mathiko marua maria maracokire guteanirio. Wandeto akuire kumana na nguraro cia mahia iria erikanaga agathikirwo thutha wa gutharikirwo kumana na murugamo wake wa kiuteti wa gucora mbica ya tattoo ya mutongoria wa bururi William Ruto githuri-ini giake. Johnson Murithi no okoretwo akirumanira na ici. Riuma igongona ria kumagaria Recho Muthoni wa Ndeto uria ciarirwo mwaka-ini wa 1986 thiini wa itura ria Kavumbu gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya Gatagati thutha wa mwiri wake gukorwo kurirwo kiruto thiini wa moshari ya Kathoreki ya Kiruya na gukorwo ati mwiri uyu wakorirwo ukigirwo mwena wa Kabati thutha wa igoti gukorwo rigitikiria korwo wa githiko kuri tariki 10 mweri-ini uyu wa gatandatu mwaka-ini wa 2023. Mwaria thutha wa mwaria ni makorirwo magitugiria Recho Muthoni wa Ndeto. Losing you has altered my world in ways that are difficult to describe. Yet my pride in you has not faded. I miss you with a missing that has no end, but I also carry you with a love that has no end. Until we meet again, I will keep your name on my lips and your light in my heart. May God bless the hustle in eternal peace. Recho Muthoni wa Ndeto akorirwo akimenyekana na njira nene
thutha wa gukorwo ati niekirite arama ya mutongoria wa bururi ni William Ruto uria rigite gutuma ciringi milioni 1.3 thiini wa mathiko make guku mwa family akiuga ni makoragwo makimugiria korwo atena rameo no akarega. Mwari wa family niwe Joseph Githinji Kimaro ni akorerwo agicokeria igoti ngatho thutha wa gukorwo ni makorerwo magitikiria gukorwo makiricha thutha wa gukorwo ni makorerwo magitikiria gukorwo magithika Rachel Muthoni wa Ndeto igongona ritena korwo rikinina mathaa meri na muthuri wake no ri athiite igoti-ini niwe Peter Njaramba ova mwana ciana ciao igirite na korwo igikinya thiini wa mathiko maya na koguo andu-ini ha family ri ni turacokeria Ngai witu ngatho muno makiria ni undu wa gutwe viva ya kuheo mwiri wa Rachel kuhitukiria igoti na thirikari. Riu ithuĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa matukũ marĩa tũcakaĩte na tũgakorwo twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana witũ kũrigĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa yĩtaga mũthuri wake ũretwo Peter Njaramba. Peter Njaramba ona gũtuĩka mena ciana igĩrĩ na mũirĩtu ũcio kĩũgĩkũyũ ndahingĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire makinya marĩa makinyagwo na gũgĩkũyũ nĩgetha mũndũ atuĩke mũtumia wa mũndũ. Ngiriboti Inoro FM kuma thiini wa itura ria Kavumbu gicigo-ini kia Umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Aikari kaunti-ini ya Mombatha ni moritio matigetikire kuhenio kana kuhuthira uru ni ateti na muno makiria uhoro-ini wigi uheani wa title cia migunda. Ni uhoro uheanitwo ni minister wa migunda cikaro na uthii wa nambere kaunti-ini yo Mohamed Hussein Amado akiaria ari mwena wa Kisauni kuri aikari na umoritie thirikari itigirire ni amaririkana na kumahe title cia migunda makiuga ni matiganeirio kwa ihinda iraya. Mwandiki wetu Francis Madi uratariria. Lakini tunaomba Mungu, Mungu turehemu. Siku moja na sisi tukumbukwe. Siku moja na sisi tupate total deed zetu. Siku moja na sisi tuishi kama wengine venye wanaishi kule Kisauni. Ni Purity Kadzo muikari wa Gung'ombe mwena wa Mwakirunge gicigo-ini kia Umbunge gia Kisauni kaunti ya Mombatha akiuga thirikari ya kaunti na thirikari nene ni tiganeirie aikari ya gicigo giki kwa kahinda karaya. Wale wanaishi na magari na sisi tunaishi tukitembea na miguu. Pumzi si ni moja. Huyu Mungu tunayemwomba si ni mmoja. Kwa nini sisi wasitukumbuke na total deed? Kwa nini sisi wasituajalie na sisi stima? Sisi hata leo tunatumia sola vitaa bado tunahumira vitaa vya mkopo, lakini tumeyakubali yale tukijua siku ipo Mungu atatukumbuka. Wale wanaoishi barabara nzuri wanaishi vipi na sisi tunaishi vipi? Aikaria makiuga makoretwo matiganeirio kwa kahinda karaya muno makiria maundu-ini megie uheani wa title cia migunda. Haki lazima ipatikane kila upande. Leo tumekuja kwa amani na tuendelee kwa amani vile vile mpaka wananchi wetu tuone wamepata haki, na serikali pia nayo lile ambalo linahitajika pia liweze kufanyika ili watu wetu pia maendeleo yaweze kushuka huku chini. Tunahitajika ni title na maendeleo. Minister wa migunda cikaro na uthii wa nambere thiini wa kaunti ino nake niwe Mohamed Hussein Amado nake akiuga kuri na atongoria makoretwo makihenia aikari na kumasogera hindi ino uheani wa title cia migunda urathii na mbere. Jihadharini na wanasiasa wanaochukua advantage. Kitu kidogo watakifanya ni kikubwa, kilete mtafaruku. Watu sasa wajua huko sijui Gung'ombe, watu huko wakifika watakatwa mapanga, sijui watapijwa sijui nini, lakini sivyo, si watu wankaa hapo wazungumza. So tusiachukulie mambo mengine kisiasa. Minister athiete na mbere na kuga maundu megie migunda ni maundu matafatie kuingirio uteti ona hanini. Mambo mengine ni maisha ya wananchi, especially mambo ya hati miliki. Tusiweze kuingiza siasa kabisa kwenye hii mambo ya hati miliki. Viongozi hubadilika, hauwezi jua atakayekuja atakuja na maono gani na nia gani. So nawaambia tusifanye ajizi kwenye hili jambo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.